Ngũĩ iria ciĩrĩga kwĩyumĩria mwena wake no kaunti-inĩ ya Murang'a mbere ya munini wa President Ndagĩtarĩ William Ruto ekinyĩtie kanitha-inĩ wa AIPCA nĩ ũndũ kuoya ihinda kũriganĩra. Amwe andũ erĩ nĩ mateire mĩoyo yao kũrĩa na kwangĩ kĩhĩri marathiĩ na mbere na kũhonia nguraro. Ona gũtuĩka ũthuthuria Baraginyo nĩ wambĩkĩtwo, munini wa President nĩokĩrĩire honge cia ũgitĩri akiuga nĩ iraingĩria ũteti ndeto-inĩ ĩno, ũndũ ũrĩa waya kũhotomia gũthingatwo gwa kĩhoto. And I want to ask the Inspector General of Police not to accept to participate in political assignments. Ruto ũrĩa ũkwaragia mũciĩ-inĩ gwake mwena wa Karen gũkũ Nairobi rĩrĩa ekũgomanĩte na atongoria kuma kaunti-inĩ ya Narok arekwa honge cia ũgitĩri nĩcio irahũthĩrwo nĩ ang'etheri ake kuhukia kioneki giake gĩa kũiyũkia wathani. Isisemekane kwa sababu huyu aliyefanya kazi hii ni mtu ambaye ni wa mrengo ule wa siasa, ni mtu ambaye hako na uwezo mkubwa wa siasa, asichukuliwa hatua. Nĩ mĩario ĩkindĩrĩtwo nĩ athiriti ake a hakuhĩ arĩa makũmithĩtie icanjama iria ikoretwo ikĩyumĩria mĩcemanio-inĩ ya Ruto. Mtu anaitwa Mwangi wa Iria, yeye ni governor. Ameomba nafasi, unajua mimi ni mtu naona naota na tena naona kwa vision. Ameomba ya kuwa anataka kuwe ukienda Murang'a yeye akuwe MC. Inamaanisha naomba kuingia kwako. Sisi tunahitaji hiyo wheelbarrow, tunahitaji hiyo mkokoteni, lakini wala ambao walisaliwa kwa nyumba ya matajiri hawaelewi. Kama mtaweza kuzuia the movement ya Hustlers Nation, basi itakuwa us versus you. Maya magĩthiaga na mbere na wathuri a kĩama hamwe na atongoria ikĩro itiganĩte nĩ macakaĩte mbica njũru ĩrĩa yambire he makeno magĩkinyĩrĩria ihinda rĩa gũthagania kambeini cia gĩthurano gĩũkĩte ti kinyu. Katiba itũ ĩtwĩrĩte gĩthurano nĩ gĩa August 2022. Koguo tũrenda kũria ateti othe mĩena yothe mambe matigane na campaign, twambe tũrĩkie agenda iria cieranĩirwo nĩ thirikari ĩrĩa ĩho. Athuri a kĩama nĩ mongereire atĩ gũtirĩ na ithenya o rĩothe ũtongoria-inĩ wa bũrũri ona kana wa gĩtarũ gĩa gatagatĩ ga bũrũri, na arĩa mareciria ũhoro wa gĩtarũ gĩkĩ ihinda rĩa kinya andũ a Mount Kenya matongoretio nĩ President nĩo makauga kũrĩa mekũrora. Ũhoro wa mũthamaki wa bũrũri kuga nĩ agasupport Deputy President, augĩte nĩ akamũsupport 2022, na kanitha nĩ rahĩngĩca andũ kuga nĩ aratigire kũmũsupport. Nĩ gũkinya tũkinyĩte 2022. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mũirũri wa Kang'ara.